Yes. Tondu ni hodetwo ci igutenderio makiria cia uria abunge mekunyitana muthenya wa ira abunge aria marakuruhanio na kiama kia UDA aria mari kiama kia ANC na aria mari kiama kia Ford Kenya bunge iri kwacoko ni guthondekagwo kamiti iria koragwo igitongoria maundu ma bunge na niyo itagwo House Business Committee. House Business Committee gatheti iratwira niyo kontrolaga niki kirariririo bunge niki kirathi na mbere bunge etiyo gitagwo agenda. Riu ri abunge cio acia maicio ndagweta kiama kia UDA kiama kia ANC na kiama kia Ford Kenya maranyitana moko marauga muraugire gutire athi kwiki gutire na githingithia giguku riu tutikuhitukia maritwa macio tutikuhitukia kamiti iyo. Speaker wa bunge ndarakire na wiki tondu gutire biacara ngegethie na mbere gutire wira ngethie na mbere thiini wa bunge gutire ndungiariririo no muoroto wa bunge yari ni kuharagania kana guthararia mihango ya thirikari thiini wa bunge. Uguo ni kuga ati Njoroge speaker amerire atiriri riu ni mundu ugwitwo Amos Kimunya mutongoria wa ria ingi na mundu ugwitwo John Ibadi mutongoria wa ria nini maikare thi marore maritwa maria marendekithitie hihi makieheria amwe makiongerere angi ni tukugweta maritwa macio ni mariku nigetha ndeto yo twarwo ringi thiini wa bunge kwaga uguo no icokirio kuthutha wa meri 6. Uguo ni kuga kwa meri 6 ri bunge ndigukorwo ikiruta wira kana tiguo niguo tondu ndikire na kamiti iria iratongoria agenda cia bunge. HBC yoka ya introduce bunge kia jiari muthenya wa mbere ikiugaga ni igitagwo kimenyithanagio then kuma rucio kana the following day makajia kwariria maundu maria magibagite wiki iyo agenda cia bunge. Maritwa macio marendekithitio ri hena Joyce Emaniko. Joyce Emaniko ni woman rep wa county ya Turukana. Hena Shadrack Mose ni wa Kitutu Masaba ni uramona maritwa macio. Hena Kawira Mwangaza ni woman rep wa Meru. Hena Abdi Kahim Osman ni mbunge wa Fafi. Hena Dr. Makali Mulu ni wa Kitui Central. Hena Mishi Mboko ni mbunge wa Likoni na Godfrey Ososi ni wa Guthukio na ni wa kiama kia ANC. Haya riu ri maundu kuringana na mubunge wa Mvita utako Abdul Samad Nasir ni ati andu aya makirega maritwa macio kana makirega kuhituka gwa kamiti iyo ri he maundu mataroi yani magitwa itua riu ri matiro no ri magaruruke onao tondu guguthia atia thirikari ndigukiaga mbeca cia kurugamira maundu tafarira cia bata ta kuriha mishara ya rutu wira muingi meukirihwo naki na budget ya 2022-2023 ri igeke ya kuhituka ri mbeca cigukiuma ku cia kuriha mishara eno borithi mekurihwo naki jeshi ekurihwo naki githurano ri gigekithio na mbeca ciumite ko kana hitukitio ni ya koguo ni gacamio mundu arecamura nako no ni wega kuririkana atiri rita ria mbere kwanaoneka maundu ta maya na kungioneka maundu ta maya ukona njira igiri cia gusolve wa mbere mwetere nginya mweri wa mugwanja mieri 6 ethire wa keri no mwarinirie na speaker na mucoka muikaranie thi na abunge acio mumorie niki marenda mugena kindu itagwo truce tondu ona tene ndia kwana korwo ri hinde ya mundu gwitwo marende kwari na thina tocio na Maria mwena wa Kalonzo na mwena wa Raila makiregana no ria thirikari ireka na nikio speaker Justin Muturi arerire Amos Kimunya waria aige thiini wa bunge na John Ibadi waria anini thiini wa bunge maikare thi marore uria mageni na ndugamano eno. Correct. Haya tuthi page 6. Page 6. Ni President Uhuru Kenyatta uraria uhoro wa Azimio neracamanitie na atongoria kuma na guku ithuiro ria bururi ithuiro ni kuria ni Sunset Western na arakemera atiriri actually gikuyu kiega ri ni ruguru rwa bururi gikuyu kiria kiagirire arakemera atiriri inyu andu aya ri ni bata wakwa ni national cohesion urumwe wa bururi witu konyitanite ta kiondo na ni araonekanire ta arenda gukindira miario ya riri to nginya bururi utongorio ni mugikuyu na mukarijini ida ni ikinyu kugia na mundu ungi gikuyu na karijini tutongoretio bururi kuma ria muthungu athire agikuyu tugatongoria maita 3 na karijini rita rimwe miaka 24 mucamani-ini uyu president ni arakirira atongoria muthie muheane uhoro wa urumwe wa bururi na mwire andu anyu moe kura
nigetha tunyitithanie bururi utuike kindu kimwe ni amarari mucamani uyu Njoroge ni kore na atongoria akuma muno cio wa Western matongoretio ni defense CS tago kana minister wa maundu megi horo wa ugitiri neo defense tago Eugene Wamalwa immediate former kana ule rari RC kana regional commissioner wa Rift Valley gwetwo George Natembea governor wa Bungoma ogwetwo Wycliffe Wangamati haya Wilbur Otichilo Otichilo ne governor wa Dagani Wilbur Force ne Wilbur Otichilo ono wa Vihiga na wa Busia gwetwo Hospital Jamong na wa Kakamega ogwetwo Oparanya na makiria ma abunge 20 na MCS maigana ona aria maraugire atiriri marathie kwao gwika campaign cia kweheria kana kunina ngwataniro no turonire ya Ruto Mudavadi na Wetangula makiuga kwao ni kwa Azimio na megwikore othe mangehota kuona Azimio ni yage na uhotani mwena ucio ni marakirie president utanarikia ri tucerere uka tucirange guku gwitu tukwirange o maundu ma mucie na ni arakimerire ni egukorwo akimacerera no kuratikatiri president kugo gwo miario yake ira yo tari kwenda arenda ku lock out it's like to lock out his deputy who comes from the Kalenjin community ndio kuratikirete no kugia na kafira iria ingi nacio cio kana community ndorire ingi cione utongoria ri gathitiriga this seemed to be a move by the head of state to lock out his deputy who comes from the Kalenjin community and has hit the campaign trail to succeed him. The president promised to tour the western region. Karatathi namba 12 ni andu a scrap metal andu aria mendagia cuma ni marakaya na ni cuma ici cia mwetherero ni marakaya tondu president ni arugamirie biashara iyo nginya ndiria gukagia na watho na mitaratara miega ya kumenya no wendagia na no uguraga cuma ciama tondu bururi uyu ni ukoretwo kianangwo Njoroge tire mona timere ona we ni njui wanona uthite na bara ugakora cietagwo ate giriro cia bara ni cia munyirwo aya ugakora maroad design ni marutirwo uguo thitima irorire turerirwo ni andu maranguraga gikathi kiu kia kiria ya cuma cia thitima agathi akaruta ogicere nginya kirakinya ni kugwa koguo biashara irabera rugamio nginya kugia na watho na mitaratara miega ruendo ria marutaga wira ni marakaya makauga tuguthitwo makauga riciria riri ritirari itua riu tipio ni tungirambire kurio tondu marauga amwe marari na indo cio macuma macio mainge muno riu matirahota guthi na mbere na wira wao tondu no president ari gugiathana ni athana na ni marageka ya maiguo umwe wao ni David Makoi niwe chairman wa Central Region Scrap Metal Traders Union ikaya ria onirira supportwo ni Mheshimiwa Charles Mwangi wa Kuricagaki akauga ona haha ni hekwendo harorwo no ne turero haha atiriri Njoroge niwe ni amarutaga wira wa cuma wira uyu urutagwo ni andu powerful muno guku Kenya andu mehinya muingi muno neo makoragwo na nyongo cia gutherukia cuma na kende ciete nyongo kana tuganda twa gutherukia cuma na ni andu matahutikaga me bururi uyu na no maiyaga kana magatuma na cuma ciyo andu anene maritwa mauti magwete ko ni magwete ndamanirira rikora gitweka atiri kuria gutari reri ri na kuria gutari thitima ri icio ina indo cia thitima ri ndimatikiagia ku exclude from the ban ngo maroria ndungihota gugethutukania bururi atia inywe tigai etono ire githie no mundu muhaha mugi ni broker rauga atiriri oni maragura no maragura mehithite tondu ni bani no ndigutura no ikeherio kwage na mitaratara miega uramenya wanyitwo ni thina wanyitwo ru ni haku kanyoni gakwa wehithahithe riu aragura ahithite kuria Muranga ndio iratwaro tuko kana muthenya no we aregurira twakia kahitha nigetha riria bani no ikeherio ri we agakorwo wira no munene wa kura Director General wa kura ni Kenya Urban Roads Authority Cyrus Kenoti araugo uyu wakirundu mwega muno kai barabara citu mugia mitino niki barabara cia kieheririo kiria
ici grills cia bara ciaiyirwo thika road utangikirikia yothe kuma ngara nginya thika utonete handu gacomoretwo wetwa niko guthoka gutho no niko iyo kayo niko iyo na ci imwe cirutagwo tuko inge muthenya inge kwagia jamu riu koguo uyu ni undu mwega nigetha kugia na watho mwega wa uria biacara ino igutwarithio na mbere no ndona ni wira wandikite andu ingi in fact wira acuma thukumaga ciringi milioni 100 o muthenya o muthenya no ni wakaigwa no indo cia nyuira iyo icoke page 10 he muiretu ucio rona ahuritwo mbica hau iguru etagwo Thogori Chege Karago mwiri wake arakorirwo akwiriire rumu imwe ya mukawa witagwo Park Inn by Radisson Blue by Radisson Hotel guko Nairobi muthenya wa gatano kurati katirire arakorirwo tu akuite arari mundu roikaine muno ndingi ni mamwe ni undu aria makoragwo ni kuria gwitagwo kwa LinkedIn LinkedIn re ni kwenda matomaga ma CV na kina na njira ya kuizania professionals niwe tariwe wa miambiriirie na kuratuika initial report irona ni ati arari na diabetes andu ni marathie Kamau mundu agakua uguo nena miaka 33 arari mwambiriria wa gikundi kiretwo LGBT ni aya LGBTQ ni ya kwanya ni LGBTQIA aya ni ya aya metagwo atiriri eliminate lesbians, G kamini gay, B kamini bisexual, T kamini transgender, Q kamini queer, I kamini intersex, A no ito eliminate. So the back page. Back page ya gatheti ino ri iraria uhoro wa andu aria mararuta wira gwa thirikari civil servants mundu mwandike ni thirikari na ni thirikari ciothe national na county etiguo yes agiko mundu ana mugoroto wa ukaruga magiti hihi andu itura ni mokite gwake tondu kaingi njigua andu nio makoraga mundu magakimwira Njoroge wa Githĩnji ni tuonete we no utongorie guku itura ritu kana Kamau ni tuonete we no utongorie na ugetikia ati no maguthure no kona ni ugathurwo na wi wa muingi utige wira gwikinya mweri 9 nigetha ugeke campaign wiki igire turu nicho matigia kuma riu guku gitu ni mweri 1 guku ni mweri 1 tatu kwa hena mweri mugima no itigakinya fiu mweri 1 kuma mweri 25 ri you start packing ndogoka kwira andu haha onea you start clearing ati ni urarugama riu ri ni mundu rathite igoti-ini aretwo Eric Omari wa Nyama akienda igoti nene ri riuge watho section 43 gachuje ga ithano ka watho wa ithurano ri ati ni unconstitutional tondu ni urathutukania aruti wira muingi marerwo moime niki kai matangi ruta wira wao nginya kwi haria githurano-ini no jaji athikiriria cira ucio jaji urona haretwo Anthony Murima ri aroiga aca watho ucio ni mwega na ni ubati urumirerwo na andu acio matige wira mieri 6 mbere ya githurano niguo mieri 6 180 days yes nigetha riu ugia na ihinda ria uthika campaign na ningi ndukahuthira wabici yaku kana indo cia wabici iyo gwika campaign tondu riu ri by the way withi kurugama kire wira ungi wathi kuria taru tuge ungikorwo wiki tuwe mundu tau we CS kana CS kana tugana we minister we minister ungeje weka campaign kana ungikorwo uri ugitirikio na no uracoka hwaini Saturday na Sunday ugathi campaign ri chances cia gukorwo urahuthira mbeca cia office iyo ri ni hai ni hai yona ngari icio na maguta maitu na kigiothe koguo mundu urenda giti ciumia igire igethira atehere wabici yo ya muingi riu athie agakegiginyana kuria matura-ini agetha kura nigetha akiwathurwo ucia turikiria hau gathiti no ya Daily Nation niguo handu twarugirira kweli jona tatwageria nigetha tuge na ihinda ringi ya The Standard kana anywhere and at any time. I can wait to watch it or read it, or I can be a part of making it. With my smartphone and the Citizen Digital app, I am a wananchi reporter. When a story I think people will find interesting breaks near me, I take pictures or video, upload it onto the app, and wait.